Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ, na ithaa rĩrĩa kinya rĩrĩa ngũkwĩrĩte atĩ nĩtũgũkorwo twĩna mũgeni thĩinĩ wa studio. Mũgeni wakwa nĩ aingĩrĩte thĩinĩ wa studio cia Gikuyu TV nĩgetha tũmũmenye na tũkĩigue nyĩmbo iria atũinĩire, ona ningĩ tũkĩigue kana hihi nĩ arĩ karũgano, nĩ tondũ nĩ ngwĩraga atĩ gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo na karũgano, na nĩ atĩ kĩambĩrĩria gĩaku nĩ ngwĩraga kaingĩ ngakwĩra atĩ no gĩkorwo gĩ kĩnini mũno, no mũthia-inĩ maandĩko makoiga atĩ nĩ gũthegea ũgathegea. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot, nayo tabarĩra nĩ ya gũkenga ĩkũheage mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro na ĩgatigĩrĩra nĩ wamenya atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Mũgeni wakwa wa mũthenya wa ũmũthĩ nake agetwo Jonah wa Nduta, nĩ egũtũtambũrũkĩria na atũtarĩrie rĩtwa rĩu rĩake na agĩtwĩre kũrĩa aciarĩirwo na kũrĩa akũrĩire. No mbere ndaya ngũririkania atĩ ũrathiĩ kwa Facebook ũkaranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra page ĩtagwo Gikuyu Television, nake mũgeni wakwa nĩ egũtwĩra kũrĩa onekaga ndamũnyita ũgeni. Mũndũ ũgwĩtwo Jonah. Kwĩrwo atĩa? Karibu sana. Asante sana. Yes. Waigua atĩ nĩ gũka gwa Gikuyu TV? Nĩ ndakena. Wa mbere. Tondũ gũkũ nĩkuo rita rĩakwa rĩa mbere gũka studio na gũtuĩka interviewed nĩ mũtangathi wĩ ngumo, tondũ niĩ nĩ ngũroragĩra mahinda maingĩ na ngacokia ngatho atĩ nĩwe wa mbere kũrĩ interview. Kwa Mwathani akũrathime. Amen. Na arathime Gikuyu TV. Amen. Yes. Na niĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩ woka gũkũ gwĩ kwa mbere, Ngai nĩ egũtũma ũthiĩ kũngĩ kũingĩ. Amen. Na thutha ũyũ nĩ ũkũmenyeka mũno makĩria. Amen. Nĩ tondũ Ngai nĩ akoragwo, niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ andathimĩte na nĩ anjĩraga kĩrĩa ndahutia nĩ kĩrathime na kĩrĩa ndenyitithania nakĩo nĩ kĩrathime. Ũguo ũmenye wĩ mũndũ mũrathime, na ngwĩre o rĩngĩ karibu sana nĩ gũtũcerera gũkũ gwa Gikuyu TV. Na rĩu itanakũria kĩũria ona kĩmwe, ngwenda gũkũhe kanya gaka ũrore kamera yaku harĩa, ũgeithanie, ũgeithie mwĩroreri wa Gikuyu TV, ũcoke ũmwĩre marĩtwa maku na kũrĩa ũciarĩirwo. Karibu. Mwĩroreri wa Gikuyu TV, ndakũgeithia mũno. Niĩ njĩtagwo Jonah wa Nduta, na wa mbere ndĩmwĩtĩkia, ndĩ mũhonoku na nĩ njenda Jesũ Kristo, na thomaga kanitha wa Deliverance Church Zimmerman kwa Bishop Dr. Jimmy Kimani na Pastor Alice. Ndamũgeithia mũno atungatĩri akwa. Gũciarĩrwo njiarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Timboroa thĩinĩ wa Uasin Gishu District. No kũu ngaikara mahinda manini mũno, ona no ko ndigĩkũririkana mũno. Kuo kũrerwo ndĩrĩirwo Naikuru, kũndũ gwĩtagwo Gĩtangwanyi kĩa Mbogo, na ngathomera kuo. Waciarĩrwo Uasin Gishu, no ndwaikarire mũno, warererwo kũndũ gwĩtwo Gĩtangwanyi. Gĩtangwanyi ndikũĩ, no nĩ njiguaga mũrata wakwa gwĩtwo Kĩhenjo, no njiguaga akĩgweta marĩtwa ta mau. Hihi Gĩtangwanyi ĩkũ? Gĩtangwanyi ĩ Naikuru, Nakuru County, Gilgil constituency, kĩa ũmbunge kĩa Gilgil, kũndũ gwĩtagwo Kĩambogo, the ward gĩtagwo Kĩambogo. No nyende kũmenya, nĩ tondũ toguo ũkũiguĩte ndoiga atĩ nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ karũgano. Nĩ ndĩrenda kũmenya karũgano gaka gakuma Timboroa, gagũciarĩrwo Timboroa ũgacoka ndwaikarire wathamĩra kũrĩa Gilgil-rĩ, hihi nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio wahanĩkire mũtũrĩre-inĩ? Kenjuge atĩrĩrĩ, rĩu nĩ wamenya nĩ aciari mathama, tondũ niĩ ngĩkire kana kanini. Timboroa-rĩ, kũu nĩkuo kwarĩ kwa dad Uasin Gishu. No rĩu-rĩ, mĩena ĩyo ya rũgũrũ-rĩ, matukũ mau rĩmwe nĩ gwakoragwo gũtarĩ kwega, koguo andũ nĩ monaga maume na kũu moke na gũkũ Gĩkũyũ-inĩ, tondũ Naikuru no ta Gĩkũyũ-inĩ. Koguo-rĩ, na tondũ kũu nĩkuo kwarĩ kwa mami, aciari a mami, rĩu tũkĩamba gũka na kũu, tũkĩamba kũheo ũikaro nĩ gugu kana cũcũ, acio nĩ aciari a mami. Rĩu kuma hau-rĩ, tũgĩgĩthiĩ ũguo tũkĩyaka mũtũrĩre witũ na tũgĩkũrĩra kũu. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ, ona tũtanakinya harĩ wĩini waku-rĩ, tondũ kĩheo kĩa wĩini hihi kana gũkorwo wĩ mũini, ucio niguo ndu uria watuma ukihingurira mirango ya guku Gikuyu TV. Hindi iyo yothe urarerwo kuria Uasin Gishu, kuria kundu gugwitwo Gilgil, Gitangwanyi, hihi ni kwari na kaundu ga kuigua ati ta weriragiria wini kana waiguaga nyimbo igikuguciriria? Kiajuge
tondu wa mbere njokerie mami ngatho etagwo Teresia Nduta tondu wa gutuciarira kanitha-ini na guturerera kuo na undu ucio no agitumire nyimbo cia Ngai cingire thiini wakwa kuma ndi mwana munini na ni ndendete kuina muno kuria twarereirwo kanitha ni wa mai maingi na ndaihu guo kigoco giakorwo gikiega biu akuo twi kanitha-ini ni ndendete session cia kuina na Sunday school rimwe ndainithagia ntuika no ndakina kaguya kanini gwiciria boy child ni tukoragwo na tuguya rimwe no wako undu ucio wi thiini wakwa no ndĩretigira hanini ndĩreti nĩ tũrahota kũinithia mũno no rĩa ndona kanya rĩ ngageria no rĩu twainuka nyĩmbo iria tarĩngĩ ciuma njerũ nĩ twathiaga rĩu tũkĩririkania na mami ũgakora ona nĩ ndĩrahũrũhota ruothe na ona mami agakenagio nĩ ũndũ ũcio akendaga okorwo nĩ kũinĩrwo rwĩmbo rwerũ tũine nake rĩu hwainĩ na ta njĩra atĩrĩrĩ nĩ watũgwetera guoya na guoya nĩguo ũtũmĩte nginya andũ aingĩ mage gũkinya kĩoneki-inĩ kĩao kana mage gũkinyanĩria cioneki ciao hihi guoya ũyũ wathirire hĩndĩ ĩrĩkũ? Guoya ũyũ rĩ reke njuge guoya ũthiaga ũgĩthira ũrĩa mũndũ arakũra nĩguo na ona ũgĩthira biũ ndũmenyaga tondũ ona tũrĩ o agima ũũ rĩ ũngĩheo kanya rita rĩa mbere gũthiĩ stage kũina no ũkoraga bado na guoya koguo with the practice nĩguo guoya ũka ũgĩthiraga rĩu nĩ njuge ndingĩerethera harĩa biũ wathirĩire no tuge ta ngĩkinya youth nyume Sunday school ngĩkinya youth nĩ ndahotaga at least nĩ ngũinithia rwĩmbo rũmwe harĩa mbere koguo guoya ũkĩte ũgĩthiraga nĩ tondũ woguo wagweta your mom na ndaigua atĩ nĩ ũkenagio nĩ ũrĩa akũnyitagĩrĩra na gũkuonithia ũndũ ũcio ũreka nĩ mwega nĩ tondũ nĩ akuonithagia atĩ hwaĩ-inĩ mwainũka no mũine rwĩmbo rũrĩa mũiguire rũgeni koguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ nĩ areraga kĩheo thĩinĩ waku hihi ũngĩarĩria aciari ũmere atĩa? Kĩndĩmere atĩrĩrĩ ũndũ wothe mũciari angĩona thĩinĩ wa mwana nĩguo nĩ wega kũnyita na ũritũ kũhoera na ku make sure we nĩ aroya ithenya rĩake kana ku play role yake gũkũria ũndũ ũcio thĩinĩ wa mwana ũcio tondũ mũciari ndangĩmenya ũndũ ũcio koimĩrĩria mwana kũ njuge mami mahinda mau mothe ndakĩoĩ atĩ ndĩna kĩheo kĩa ũini as such atĩ kĩngĩũka thutha ũcio mũndũ akarekondi kana ũhoro ta ũcio no gũkorwo ona kũina kũu ona kũina kanitha-inĩ nĩ aragwĩkĩrĩra rĩ thutha ũyũ no ũndũ nĩ ũtũmĩte ũhoro wa thutha ũyũ rĩ hagakorwo hena ithenya. Thengio mwĩroreri tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya gũkengakenga niĩ ngetwo Makombe Pilot na mũthenya wa ũmũthĩ mũgeni wakwa etagwo Jona wa Nduta na tũkwamba gũikĩria o hanini tu nĩ tũkwĩrorera rwĩmbo rũmwe rũrĩa ainĩte na thutha ũcio rĩ nĩtũgũcokereria nĩgetha atwĩre rĩu kĩhumo gĩake gĩa gũthiĩ studio na maũndũ marĩa agĩcemanĩtie namo thĩinĩ wa studio gũkũ nĩ Mũgĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ. Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ. Ngatho cia mwanya mwĩroreri nĩ tũcokereria mĩtambo-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya gũkengakenga niĩ na mũgeni wakwa Jona wa Nduta na gakũririkania atĩ ũrateng'era kwa Facebook ũgatwarĩria kũhĩtũkĩra page ĩtagwo Gĩkũyũ Television kana page ĩtagwo Makombe Pilot 254 na hihi no ũgĩtũme ndũmĩrĩri nguhĩ kũhĩtũkĩra 0721890311 na gĩcokereria kwĩ mũgeni wakwa mũndũ gwĩtwo Jona tũtarĩria ũhoro wĩgiĩ ngũkũ nĩkĩ tũtanamba gũkinya harĩa wambĩrĩirie kũina rĩ tarĩria ũhoro wa ngũkũ ĩmwe nĩkĩ ngũkũ ĩmwe yeka? Rĩu ngũkũ ĩmwe rĩ nĩruo rwĩmbo rwakwa rwa mbere rwa Gĩkũyũ na gĩtũmi kĩa nyine ngũkũ ĩmwe rĩ nĩ gũkorwo nĩ kũrora ndarorire ngĩona ũrĩa mũndũ ahĩtũkagĩra mathĩna maingĩ na ihinda rĩu rĩa mathĩna rĩ rĩkoragwo rĩrĩa nduma ũguo nĩ ta ũtukũ no rĩu rĩ gũkinya handũ ngũkũ ĩgakũga na gũgathera
na ngũkũ cikũgaga maita maigana ũna rĩu rĩ harĩ ĩno ĩmwe ya gũkĩithia rĩu nĩyo ndũiga no ngũkũ ĩmwe ĩkũge gũthere ruo rwa ũtukũ rũriganĩre riũa rĩa wega rĩkũrathĩre kana rĩgũtherere ndiĩrĩga kũigua ũguũrio ta ũcio nĩ ũguũrio mwega mũno na rĩu tũgĩcoka thutha hanini ta nĩtũcoke thutha rĩu harĩa wakinyire handũ ũkĩmenya atĩrĩrĩ ũkĩigua thĩinĩ wakwa ndĩna kĩheo to gĩa kũina nyĩmbo iria twainaga kanitha-inĩ na my mom na andũ aitũ no nĩ thĩinĩ wakwa kũrĩ na kĩndũ ndĩraigua kĩgeni na no nyende kĩndũ gĩkĩ rĩ ndĩgĩtue rwĩmbo na thutha ũcio rĩ thiĩ studio na njĩke recording nĩgetha rwĩmbo rume mũini rĩ especially ũini wa njandĩke rwĩmbo na ngaro record rĩ ndambĩrĩirie ndĩ form 3 tondũ mbere ĩyo rĩ kuma rũguge ndĩ class gĩa gatano gũkũ ũguo nginya form 2 ndoĩ kwandĩka indo ta compositions kwa ndĩriragĩria atĩ mũthenya ũmwe nĩ ngandĩka novel tondũ ndathomaga novels na composition ndandĩkaga na andũ akwa a Gĩthũngũ wa primary na high school nĩ no mekĩre mũkonde ũhoro ũcio na Ngai amarathime mũno rĩu ndiĩ ũhoro wa ũini ndiecirĩtie ndieciragia o kwandĩka novels na short stories na twĩ form 1 rĩ ndiambia kwandĩkaga poems nĩ ndagucagĩrio mũno nĩ styles cia poetry especially rhymes and all those other styles cia poetry when ndandĩkaga poems no rĩu tũkĩingĩra twĩ form 2 rĩ he mũini wakuire nĩ wa Mũthũngũtho no ni okay rwĩmbo njĩtĩkĩtie rwĩmbo rwega nĩ rwega he mũini waku retagwo Isa Mari Isa Mari akua rĩ ũini wake rĩu ũkĩgĩa ngumo mũno na nginya thukuru gwitũ rĩ he kamwana getagwo Gakera na gakĩambia kwandĩkaga rap rĩu twĩ form 3 rĩ tũkĩgĩa na competition twagĩa na competition rĩ gakĩrapu wega mũno remix ya rwĩmbo rwetagwo Tuendelee kana rwĩtagwo Tuendelee rĩu ndathikĩria Gakera akĩina rĩ ngĩigua rap nĩ ĩroka wega mũno na ngĩona onani no nyandĩke na ngĩandĩka tournament ĩrĩa yarũmĩrĩire rĩ niĩ ngĩthiĩ na rap yakwa nĩguo na kĩena yake we gĩũka namba ĩmwe na niĩ ngĩũka namba igĩrĩ kuo kuma hĩndĩ ĩyo ngĩkĩrĩra ũhoro wa kwandĩka nyĩmbo nĩguo na ngĩambia kwandĩka mbere ndandĩkaga rap ngĩcoka gĩkinya handũ tondũ Gĩkũyũ nĩkĩo tũthikagĩrĩria mũno rĩ ngĩigua onakĩo nĩ kĩraingĩra na nyĩmbo nĩ iroka cia Gĩkũyũ rĩu kuma hau ngĩenderea kwandĩka na nĩ matukũ maingĩ ingĩgakinya nĩ ngũthiĩ studio no niĩ ndandĩkaga rwĩmbo ngĩigaga ngĩmenyaga mũthenya ũmwe Ngai nĩ agatũma thiĩ studio rĩu rwa mbere rwĩtagwo ngũkũ ĩmwe nĩ ruo wandĩkire ngũkũ ĩmwe rĩ ngũkũ ĩmwe ndĩrandĩkire 2017 before ngũkũ ĩmwe kwĩna nyĩmbo o nyingĩ makĩria no kĩrĩa wĩkaga rĩ wĩ mũini rĩ ngĩandĩka rwĩmbo ona rũkorwo rwĩ rwega rĩ na woya mbia cia gũthiĩ studio rĩ no wĩcirie rĩu nĩruo ũgathiĩ naruo studio wagĩa mbia no to Ngai no ararehe ingĩ rĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai agakũhe mbeca no akaga kũhe na rwĩmbo rũngĩ rĩu harĩa ndĩronire mbeca rĩ hararĩ na rwĩmbo rũngĩ ngũkũ ĩmwe tũtarĩrie ũhoro wa rwĩmbo rũu rũngĩ rwĩmbo rwa kerĩ rwĩtagwo gũkũmenya no tũtarĩrie hanini tu nĩkĩ gatũmĩte wĩine rwĩmbo gũkũmenya nĩ rĩrĩ rwĩmbo rũu rugaga atĩrĩrĩ nĩgũkũmenya niĩ ngũmenyete ũkaru waku ngaũtaũkwo ngoro yakwa ndĩngĩinama rĩngĩ tigo nyinamire ngĩkũgoca nĩ ngoro ĩgakorwo nĩ inamĩte mahinda maingĩ no rĩu thutha ũcio warĩkia kũmenya Ngai wega rĩ na maũndũ marĩa ekaga rĩ ũkamenya rĩu thutha wa kũmenya Ngai wega rĩ ndigwĩtĩkĩria ngoro yakwa iname rĩngĩ na maũndũ mangĩ rĩu no ĩinamire ĩkĩinamĩrĩra Ngai thengiũ mũno tũtarĩrie nĩ tondũ nĩ ũkoretwo ũini-inĩ ihinda rĩu ũkoretwo ũini-inĩ maũndũ marĩa kana moritũ marĩa ũcemanĩtie namo we ũini-inĩ ũngiuga ũini-inĩ rĩ wa mbere ũini nĩ ũbataraga Ngai akorwo akũrathimĩte na tũthendi
na nikio ukuona kuma ndambia kwandika ndi form 3 nginya haha ni matuko maingĩ mũno nĩ mĩaka mĩingĩ na nĩ hĩndĩ ndahotire gũthiĩ studio ona okay nĩ ndarekondete rwĩmbo rũngĩ urban gospel rap 2015 na rwĩmbo rũkiuma wega no marketing rũtiekire wega na no ona rĩu ĩyo ĩgoka mĩaka hakuhĩ ĩna nĩgetha njoke rĩu njoke record ngũkũ ĩmwe rwa Gĩkũyũ rĩu mbeca studio tabataraga mbeca ũngĩgathiĩ u record audio u shoot video na ũkenginya wambie Ngai agũteithie kuonana na amemerekia yakorwo ĩgatĩna nĩguo koguo mbeca wa mbere nĩ kwa challenge nene nĩ cyo ndungĩaga maũndũ mangĩ ũngiuga nĩ mo challenges no nĩ tondũ wa mahinda na mathaa rĩ no he mũndũ ũrakwĩrorera na mũndũ ũcio akwĩrorera ũguo rĩ toguo watwĩra tũkĩambĩrĩria twĩrire nĩ rita rĩa mbere gũkorwo wĩ thĩinĩ wa studio na nĩ wega mũno nĩ tondũ wambĩrĩria na Gĩkũyũ TV no nyende ũwĩre mũndũ ũrakwĩrorera mũndũ ũrenda gũikarĩra ta hau ũikarĩte mũndũ hoyaga Ngai atũraga oragia atĩrĩrĩ igũthiaga atĩa nĩgetha njikarĩre gĩtĩ ta kĩrĩa nĩgetha ngorwo ndĩ gwa Gĩkũyũ TV mũndũ ũcio ũngĩmwĩra atĩa tondũ mũndũ ũcio ena merirĩria no matie marakinyanĩra niĩ mũndũ ũcio na especially mũini mũndũ ũrerirĩria kũina na mũthenya ũmwe agakorwo aikarĩire gĩtĩ ta gĩkĩ he mũmemerekia makĩaria nake ingĩmwĩra wa mbere eyũmĩrĩrie ahoe Ngai nĩguo kĩoneki kĩu gĩake rĩ akĩigaga he Ngai na etĩkie nĩ akaina especially angĩkorwo thĩinĩ wake nĩ makwĩna kĩheo na hena ndũmĩrĩri Ngai enda ĩgakinyĩra andũ nĩ kamakinyĩra mũthenya wakinya kuondaga kwĩ ngoro niĩ nĩ ndatũraga njiguaga nginya rĩmwe ngĩturwo nĩ ngoro nĩ kuona ta mahinda maikarĩte mũno na nyĩmbo nĩ iroka no ndirona mweke wa gũthiĩ kũrecord na rĩu ndarekondire 2015 ngiona nginya thoko rutinona azin rutinoka into the market andu matina roigua no riu ri ihinda rĩa Ngai rĩakinya ri rwĩmbo rũrũ ngũkũ ĩmwe ri rokire ona ndaro post Facebook rurage na views nyingĩ mũno ingĩringithania na rũrĩa rũngĩ kuo ngona nĩ ihinda rĩa Ngai rĩkinyaga na koguo ingĩra mũndũ wendo gethĩnie andĩka nyĩmbo ciaku ĩtĩkia Ngai no mũhoe nĩguo ihinda rĩake rĩakinya nĩ agatũma maũndũ Thank you. Ihinda rĩa Ngai rĩakinya nĩ agatũma maũndũ maku magĩrĩre. Icio nĩcio ciugo iria tũrerwo nĩ mũndũ gwĩtwo Jona na nĩ ciugo cia goro mũno. Atĩ nĩ gweterera ihinda rĩa Ngai na ihinda rĩakinya rĩ ona ndũng'ang'anaga gwĩka maũndũ. Maũndũ nĩmo merehaga. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ TV. Mũrori wa Mũgĩkũyũ niĩ ngetwo Makombe Pilot tũkũhũmũka o hanini tu nĩ tũgũcokereria ikereka-inĩ rĩa mũico. Gĩkũyũ TV. Mũrori wa Mũgĩkũyũ. Gatho cia mwanya nĩ twaingĩra ikereka-inĩ rĩa mũico thĩinĩ wa ithaa rĩa kerĩ na nĩ gĩcunjĩ-inĩ gĩa gatatũ gĩa tabarĩra ya gũkenga niĩ twĩna mũgeni wakwa Jona wa Nduta na nĩ atũhe ciugo cia goro mũno na twakĩigua ũrĩa wini wake ũkĩte no kaigua atĩrĩrĩ ena mĩambato na mĩikũrũko no nĩ atĩrĩrĩ nĩ arakenera ihinda rĩa Ngai tondũ araiga no rĩo rĩega tondũ ihinda rĩa Ngai rĩakinya nginya nĩ aronire kamweke kana arona njĩra ya gũka gũkũ gwa Gĩkũyũ TV na tũkĩrĩkĩrĩria no nyende kũmũria kĩũria kĩmwe kana igĩrĩ nĩgetha ngĩmwĩtĩkĩrie akiumagare na thutha ũcio tũgĩtĩkĩrie DJ Afro akorwo akĩingĩra mĩtambo-inĩ mũndũ ũgwĩtwo Jona kuma rĩrĩa wambĩrĩirie kũina nĩ njũĩ nĩ ũgĩte na macambĩki rwĩmbo ũngĩina rũtiagaga andũ mekũrwenda na thutha ũyũ rĩ nĩ mokĩte macambĩki maku makĩingĩhaga nĩ tondũ wa kũrĩa hihi ũretwo ũkaina kana hihi andũ arĩa ũracemania nao ũkamainĩra na ningĩ kũhĩtũkĩra mĩtambo ĩno gũkũ bũrũri-inĩ wothe wa Kenya na nja ya bũrũri nĩ wongerera macambĩki na kwĩ andũ menda nyĩmbo ciaku mũno hihi andũ acio korwo waheo kanya ũmarĩrie rĩ macambĩki maku ũngĩmera atĩa macambĩki makwa wa mbere ndĩmũcokerie ngatho arĩa mwendete nyĩmbo ciakwa wa kerĩ ndĩmwĩre ũyũ ti mũico no kĩambĩrĩria Ngai nĩ agũteithia na nĩ ngũina ingĩ nyingĩ koguo mwenderee kũrũgama naniĩ kwĩrorera nyĩmbo ciakwa na Ngai etĩkĩra nyĩmbo no tũkwenderea kũina na ndũmĩrĩri no tũkwenderea kũheana thank you mũno mũndũ gwĩtwo Jona tũkĩrĩkĩrĩria kwĩ mũndũ ũroria atĩrĩrĩ hihi nyĩmbo ici rĩ angĩciona nyĩmbo ciaku nyĩmbo ciakwa no cione YouTube wandĩke rĩtwa Jona Nduta Jona ikoragwo na double N kwa nĩ JONNAH Nduta nayo Facebook wall yakwa nĩ Jona wa Nduta
fan page yakwa Facebook bado ni Wanduta Music KE. Instagram no wandike J Wanduta riu ni ritwa rimwe. Twitter onayo no wandike J Wanduta no ritwa rimwe. Nayo namba ya thimu no kunjitikiria ni mahe namba ona ko mahe oro riu manegere namba ya thimu. Riu namba yakwa ya thimu ni 0716 454 306 0716 454 306. Iyo namba no uhurire aiko ni urenda turutithanie wira kiuini. Namba iyo bado Ngai yagike kurathima na wende kurugama na kioneki giki. Iyo noyo namba. Ni tondu nyimbo ni nyingi na no tukuina na Ngai agikuhutia wende go partner na nie uini-ini Ngai no akurathime. Undu ungi Makumbi ni ndi composer na kwoguo ri nyimbo ungienda ngwandikire rwimbo ukorwo we wi thauti njega ya kuina no rimwe ciugo ni ciagaga kana wakona ndumiriri no ciugo cikako citirengirana no unjandikire mundu rwimbo niguo tondu wira uyu turutithanagia hamwe koguo wiko no wende kwandikirwo rwimbo ama composer. Thengi muno ni tondu wa kuga uguo ni tondu ni njui kwina andu mena thina ta ucio na ni megukuhurira thimu. Tukirikiriria no utambure andu eri kana atatu. No double andu eri kana atatu na no heane skiza code cia rwimbo rwakwa rumwe gukumenya na okay kenjuga ni kugwitikiria no tutiekaga uguo tondu yo ni advert no kana reke tuge atiriri mundu mekuna YouTube mundu akuhurire thimu ni gukuhe kanya ga kuheana namba yaku ringi nigetha mundu akuhurira ri umuhe code yaku hau geithia andu eri kana atatu. Riu wa mbere geithie mam Teresia Nduta haria Manyeki Kiambogo. Geithie brother na sister ciakwa ciothe ni undu wa mathaa ndikumagwete othe. Na njoke geithie andu arĩa othe mananyitirira kuma ndi munini githomo-ini giakwa. Arimu othe a Murĩrĩcua primary na a Murĩrĩcua secondary, andu othe a Gĩtangwanyi, Ngeca, Manyeki na Kiambogo yothe. Njoke riu njoke he macambĩki akwa niguo njokerie ngatho muno andu aria ingita my number one fans na nio andu ta Isaya Njiro, Ann Njiro, andu ta Candy Helen, andu ta Eva Wachira, the entire Ablaze team, iyo ni youth yakwa ya Deliverance Church, na andu angĩ ona including mundu ta George Wakimani, that is George Njuguna, na andu angi aingi muno Ngai amurathime muno. Thengi ni tondu wa mahinda na mathaa. Utiririe mutungatiri waku etagwo atia? Etagwo Bishop Dr. Jimmy Kimani kuma kuria Deliverance ya Zimmerman. Thengi muno na wathi umugeithie muno na nie ndakena ni tondu wa mahinda mau atonera guka guku wa Eko TV. Na Ngai enda ni njui no tugakuhe kanya kangi ni tondu wina ciugo njega na no uteithie andu aingi na otoguo waiga ati no compose mundu rwimbo angikorwo we ena thauti njega na tukirikirie ni tondu wa hau ndakwirira kwa second 20 ucokere namba yaku o rimwe tu 0716 454 306 0716 454 306. Thank you muno mundu gutwo Jona. Na wacoka kuri ukumite ri utugeithanirie muno na ere andu othe maraina na mena kiheo me karibu muno guku gwa Eko TV na tondu no wamenya murango ri na wamenya njira ri ndukirehe mundu ona we utuike kirathimo. Thank you. Ngai akorathime muno. Amen. Na arathime Gikuyu TV. Amen. Thank you we watwirorera Ngai wa moyo arokorathima na gwike maundu mega ma utugi ni tui kwina ceceni nyingi no wathura ceceni ino ya Gikuyu TV wa mitwe ceceni yaku na makiria tabarira ino ya gukenga nie ni ndakena ni tondu wa mahinda na mathaa maku na ngirora mwena uri ungi ndironia ni hinda ria kweherera mundu gutwo DJ Afro Amigos nigetha nake aingire na thenema yake tugacoka gucemania nawe guku ringi muthenya wa rucio ciehanda thaa 5 nginya thaa 7 thiini wa tabarira ingi ya gukenga handu-ini ha Sun Park Mukenya na handu-ini ha Ibrahim Mushiri. Nie ngeta Makombe Pilot miaraho miega tonane muthenya wa rucio. Bye bye. Kabisa. Gikuyu TV
Mũrũri wa Mũgĩkũyũ.